tũgĩthathaũra magathĩti. Thacio kone thaa magatigaria ndagĩka 26 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 24 mweri-inĩ wa gatandatũ. Reke tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa exposed kana maũndũ nĩ mahithũranĩtio. Ndeto ĩno ĩkamũrĩka maũndũ megiĩ maandamano marĩa mabangĩtwo nĩ Gen Zs mũthenya wa rũciũ. Gen Z maroiga nĩ makoimĩra barabara na maroimĩra barabara matarĩ na matharaita, nĩguo maroiga makoimĩra na Bible na maĩ na hihi thimũ, na maroiga atĩ marenda gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa kĩririkano kĩa aruna ao arĩa moragirwo hĩndĩ ĩrĩa merĩga kumĩra barabara mwaka mũhĩtũku. No ngathĩti ĩno ĩkahithũrania ngero nĩ ibangĩtwo wega nĩ maũndũ marĩa mabangĩtwo nduma-inĩ, maũndũ ma ngero, hihi ona maũndũ megiĩ ũitangi wa thakame na maũndũ hihi ona mangĩcoka gũtuĩka nĩ manjũragano. Nĩ gũkoretwo na mĩbango ĩno yothe, na ngathĩti-inĩ ĩno ĩrahithũrania maũndũ ũrĩa makoretwo magĩbangwo na arĩa mahũrĩtwo mbica karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ĩno ya The Standard. Hena mũndũ ũretwo Antonella Kakuko, nĩ propagandist wa kĩama kĩa UDA. He mũndũ wĩtagwo Calvin Sokothi, no wĩtagwo Gaucho, ũyũ nĩ political mobilizer. He mũndũ wĩtagwo Don Peter Kamau, nĩ aitaga The Don mitambo-inĩ, nĩ propagandist wa kĩama kĩa UDA mĩbango-inĩ ĩno yothe. He mũndũ wĩtagwo William Kamket, nĩ MP wa kũrĩa Tiaty, ũndũ ũmwe na Elizabeth Waithira, rĩmwe nĩ etagwo Liz wa Sakaja. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩrahithũrania maũndũ mau mothe, na nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie ndeto icio cia maũndũ ma ngero marĩa mabangĩtwo gũkana korwo magĩkwo gũkũ Nairobi mũthenya wa rũciũ. Ngathĩti ya Daily Nation no ndeto ĩno ĩramũrĩka ngathĩti ĩno na ĩgacoka ĩkandĩka the warmongers, acogeria ngũĩ. Aya nĩ andũ arĩa mararia mĩario ĩtarĩ na kĩharĩro. Aya nĩ andũ arĩa maroneka mene mĩbango ĩtarĩ mĩega ya ũitangi wa thakame mũthenya wa rũciũ. Amwe nĩ mararia maũndũ marĩa marabangwo ta ũmwe, na aya othe nĩ andũ me thirikari-inĩ. Ũmwe nĩ David Day, nĩ mũtari wa president wa maũndũ ma kiuchumi, nĩ arera mumo wa Gen Z atĩ woimĩra barabara mũthenya wa rũciũ ũgatiga waiga kwa heri tondũ no ko ndũgacokerera aciari aku. Hena MP wĩtagwo William Kamket wa Tiaty, nake aroiga nĩ ekũrehe njangiri cia kuma kũrĩa mwena wa Pokot, acirehe nginya gũkũ Nairobi nĩgetha ikorwo igĩtabania ngero iria tũgakorwo tũkĩona hihi mũthenya wa rũciũ. Hena Silvana Sosoro, nake nĩ aroiga maũndũ matigũgĩkorwo mahana ta kawaida, tũmwetereire mũno angĩgĩkorwo nĩ mũkoimĩra gwĩka maandamano ma mũthenya wa rũciũ. Maya mothe nĩ maũndũ maronania ngũĩ nĩ ibangĩtwo na igabangwo wega. Gũkoretwo na mĩcemanio ya keheri-inĩ, mĩcemanio ya ũtukũ, mĩcemanio ya kũbangĩra anake arĩa magagĩkorwo makiumĩra barabara-inĩ nĩ ũndũ wa maandamano macio ma Gen Z. Ngathĩti ya People Daily ĩroiga anxiety in key cities over Gen Z demos. Ngathĩti-inĩ ĩratarĩria wagagu wĩkuo matũũra-inĩ matiganĩte, kana tuge mĩciĩ ĩtiganĩte, kũndũ gũtiganĩte, nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩno ĩbangĩtwo ya Gen Z. Ĩno nĩ mĩrũrũngano ya gũkũngũĩra mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa Gen Z moimĩrĩte barabara-inĩ. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa moimĩrĩte kũregana na watho wa finance bill. Aingĩ nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo nĩ macokire kwanangwo makĩũragwo, arĩa angĩ magĩcoka kũrũmĩrĩrwo na kũnyitwo mĩgwate, ona amwe arĩa manyitirwo mĩgwate nginya mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ mamenyekana kũrĩa mathire. Na ngathĩti ĩno ĩroiga gũkĩrĩ na wagagu tondũ nĩ ũkũririkana mwaka mũhĩtũku maandamano maya matiarĩ o Nairobi, marĩ hakuhĩ bũrũri wĩ wothe. Kaunti itanyihĩire 35 nĩ ciarĩ na maandamano maya, nĩkĩo kwĩna wagagu kũndũ gũtiganĩte. Macio nĩ maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ, na nyambĩrĩria na kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno mũthenya wa ũmũthĩ ĩrenda kwĩhithũrania andũ arĩa me mĩbango-inĩ wa kũrehe njangiri cia gũtharĩkĩra na kũgera Gen Zs ngero hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩbangĩtwo gũkana kũrĩa gĩkĩka mũthenya wa rũciũ. Hamwe na arĩa marabanga maũndũ maya, kũratuĩka nĩ andũ meuga kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Nĩ harĩ na MPs kĩhĩri kuma mwena wa Rift Valley, no harĩ na MPs angĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Hena aruti a wĩra secretariat ya kĩama kĩa UDA, na no kũroneka andũ angĩ na anene a honge cia gĩthirikari iria ciĩtagwo parastatal, andũ acio othe me mĩbango-inĩ ya ũgeri wa ngero mũthenya wa rũciũ. Aya othe nĩ makoretwo mena mĩcemanio ya thiri, nĩ mĩcemanio ya kũbangĩra mĩrũrũngano ĩno ya mũthenya wa rũciũ. Gen Zs makĩenda kũririkana mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa moimĩrĩte barabara nĩgetha mũgambo wao ũkorwo ũkĩiguĩka nĩ thirikari, no handũ ha gũthikĩrĩrio. Gen Z nĩ kwanangwo manangirwo, magĩtũngio ruo na angĩ magĩtũngio ikuũ nĩ ũndũ wa kumĩra gũkorwo makĩaria ũhoro wĩgiĩ finance bill na mũtaranda wa magoti ũrĩa wabangĩtwo. Mũbango ũrĩa wĩ haha nĩ atĩ njangiri nĩ ibangĩtwo iria igoka kũruta ngũĩ na kũgera ngero nene mũno, nĩgetha gũcoka gũtuĩke atĩ ngũĩ ici ciothe ciarehwo nĩ Gen Zs na magĩkorwo moimĩrĩte nĩ ũndũ wa mũrũrũngano. Njangiri ici kũratuĩka nĩ ikaheo matharaita ma mĩthemba yothe, nĩ ikaheo hiũ na kũngĩ nĩ igakorwo ikĩheo mabanga, no gũbangĩtwo nĩ igakorwo ikĩheo nyori na mathimũ. Na ũthuthuria wa ngathĩti ĩno nĩ ũhithũranĩtie wega mũbango ũrĩa wĩho. Kũratuĩka ĩno nĩ mĩbango ĩrabangwo nĩ andũ anene thirikari-inĩ, no kũrĩ na andũ arĩa makoragwo magĩtheremia propaganda cia nenda thirikari-inĩ, na andũ makũratuĩka amwe marĩ andĩki a mohoro tene, no rĩu andũ aya nĩ matuĩkĩte a mwena wa gĩthirikari, na nĩo marahũthĩrwo kũruta mawĩra ta maya ma gĩko kũringana na ndũmĩrĩri cia thĩinĩ mũno.
Ici nä ndå mä rä ri rutĩtwo nä andå meme thä-inä wa mä bango ä no njangiri iria thå kandå må no kå ratuä ka nä ciethetwo na nä kå ratuä ka atä njangiri ici nä igakorwo kä igwo kå ndå gå tiganä te gå kå Nyairobi na ikaheo wä ra atä wa kå hå na na kå gera ngero andå arä magagäkorwo moimä rä te mä rå rå ngano. Oho nä kå bangä two å rä andä ki a mohoro arä a monagwo matarä a mwena wa gä thirikari magagäkorwo magä cambithio na angä macoke gå tuä ka nä megå tharä kä rwo. Må bango å yå wothe nä må thondeke na kå rerwo atä njangiri nä igatigä rä ra maå ndå maya mothe nä magekwo nduma-inä. Å yå nä å ndå å gagä korwo å gä kwo nä getha maå ndå matigacoke kå hithå ka na ngathĩti ĩno raiga maũndũ maya magekwo nĩ getha ndeto itiganacoka gũtuĩka nĩ ciarũmĩrĩrwo. Kwoguo thimũ nĩ ĩgakorwo ĩbangĩirwo ũrĩa mũndũ wothe wĩna thimũ ĩgacoka gũtuĩka nĩ yaiywo nĩ getha thimũ ndĩgacoke kũhũthĩka kuoya video. Oho thimũ nĩ ibangĩirwo mũno tondũ nĩ ũkũririkana borithi makoretwo makĩgera ngero na maũndũ maya mothe makoretwo makĩhithanio nĩ thimũ. Kwoguo kĩũndũ gĩkĩ gĩa borithi tondũ borithi no marehokwo atĩ nĩ magagĩkorwo magĩka maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo. Maũndũ maya mothe marenda kũhithanio, kwoguo thimũ nacio nĩ ibangĩirwo ũrĩa mũndũ wothe ũkonekana thimũ na mũno mũndũ agakorwo akĩhũra mbica kana kuoya video ũrĩa andũ taya magacoka gũtharĩkĩrwo nĩ getha ũma wa ndeto ndũkanacoke gũtuĩka nĩ ũkumbũka. Kiumia gĩtheru njangiri imwe ta ici nĩ ciareketio gũkũ Nyairobi nĩ getha mĩrũrũngano ya gũkĩrĩra njũgano cia borithi yagithio kĩene. Hĩndĩ ĩno nĩ tuonire thimũ ikĩiywo na mũthenya wa rũciũ maũndũ maya no mabangĩtwo. Thimũ ici imwe iria ciaiyirwo mũthenya wa kerĩ kiumia gĩtheru nĩ irũmĩrĩirwo na ikoneka atĩ tayarĩ irio na njangiri ici na maũndũ ta maya no mabangĩtwo gwĩkĩka mũthenya wa rũciũ. Ona thimũ ici ikĩonekaga wega arĩa maciyĩte marĩ o nacio gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakinyĩrwo nĩ getha andũ aya maiyire thimũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano macoke gũtuĩka nĩ mekũnyitwo. Mũbango-inĩ ũyũ wa ũitangi wa thakame kũratuĩka hena andũ erĩ anene arĩa kũĩkaine nĩo makoretwo magĩka mĩcemanio ya kũbanga ngero ciothe igakorwo ikĩgerwo gũkũ Nyairobi. Andũ aya erĩ nĩo me mĩbango-inĩ ya tharĩko ciothe na kũratuĩka maya nĩ maũndũ mabangĩtwo na makarĩkana tayarĩ. Andũ aya nĩ makoretwo mena mĩcemanio ya ũtukũ na makoretwo mena mĩcemanio na nyanake iria kũratuĩka nĩ igakorwo waganu-inĩ ũyũ wothe. Kwoguo hena andũ arĩa nene mũno na nĩ makoretwo mena mĩcemanio ya kũbanga maũndũ maya mothe mũbango-inĩ ũyũ wothe. Ngathĩti nĩ ũraiga ona borithi marĩ oho thĩinĩ na borithi nĩ merĩtwo atĩ nĩ makagitĩra njangiri iria igakorwo igĩũka gwĩka ngero. Na gaka nĩ kaũndũ konekanire kiumia gĩtheru haha na nĩ handũ hena guoya mũno atĩ borithi no makorwo makĩnyitanĩra na njangiri cia wĩkinaĩ. Kiumia gĩtheru njangiri cia wĩkinaĩ nĩ cionirwo irĩ mwena ũmwe na borithi nĩ monekaga makĩrekereria macangiri ta maya makorwo magĩtua matuka na makorwo magĩtheca andũ tũhiũ. Borithi mekaga maũndũ maya kana maũndũ maya mothe mekagwo borithi marũgamĩte oro ũguo matekũria macangiri. Na rũciũ mũbango no to ũyũ atĩ borithi magagĩkorwo me mwena ũmwe na macangiri tayarĩ. Njangiri ici kũratuĩka nĩ igũrĩirwo thiarĩ na ikagũrĩrwo nyori iria igakorwo ikĩhũthĩrwo kũhehenja andũ mĩtwe na nyori ta ici nĩ irĩkĩtie kũrehwo gũkũ Nyairobi. Ndeto njithiranu nĩ ũraiga atĩ nyori na thiarĩ ici ciothe ithondekeirwo kĩganda private kũrĩa mwena wa Nanyuki na atĩ gĩkĩ nĩ kĩganda kĩa mũteti wĩ ngumo mwena ũyũ wa Nanyuki kana tuge mwena wa Laikipia. Thimũ kũratuĩka ici cia gwĩka maũndũ maya mothe nĩ ikoretwo ikĩhũrwo na kũratuĩka maũndũ maya mabangĩtwo na makarĩka na nyori na thimbo ici ciathondekwo ciacokire gwĩkwo marori gwĩkĩrwo marori-inĩ ma borithi na kũratuĩka nĩkĩo kũhotekekete atĩ ici nĩ thimbo ciumĩte kũrĩa mwena wa Nanyuki na igakorwo ciũkĩte nginya gũkũ Nyairobi irũgĩte nyambo ciothe iria ikoretwo ho cia borithi. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrageretie kũria rũhonge rwa borithi kĩũndũ gĩkĩ no borithi nĩ mararegire kwaria biũ. Ũira wothe wĩho no ngathĩti ĩno raiga borithi gũtirĩ ũndũ maroneka magĩka nĩ getha mĩbango ĩno yothe ĩgagĩcoka gũtuĩka nĩ ĩgũthatio. Borithi nĩ mahetwo ũira atĩ mĩbango ĩno yothe ĩho no ririkane borithi marĩ o thĩinĩ wa mĩbango ĩno. Kwoguo borithi ona marĩrio nĩ ngathĩti ĩno borithi matinenda kwaria no gũkira marakirĩte. Ngathĩti ĩno oho nĩ menyete atĩ mĩbango ĩno yothe ya ngero nĩ mĩbango ĩthondekeirwo kũrĩa City Hall na to City Hall kũratuĩka hena ũnyitanĩri wa abitha nene ya gĩthirikari. Na ngathĩti ĩyo nĩ menyete wega atĩ hena command hierarchy atĩ anene me harĩa maroimia ũnene wao he arĩa me harĩa igũrũ na kwĩna nyinyi yao gũikũrũka o nginya kũrĩ njangiri ici iria igagĩkorwo ikĩgera ngero. Hena command ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩkiuga maũndũ ũrĩa megũgĩkorwo magĩikara na command ĩno ĩhana ta ũũ. Harĩa igũrũ nĩ ndakorwo ndagweta ndoiga hena abitha ĩrĩa nene mũno thirikari-inĩ. Acio nĩ wanene ya mĩbango ĩno yothe na hihi ona njũragano iria ingĩoneka acio nĩo magagĩkorwo makĩbanga maũndũ macio mothe. Rungu rwa acio erĩ ndagweta anene mũno thirikari-inĩ hena timu ya andũ atandatũ na andũ aya atandatũ haha hena governor ũmwe na hena MPs atano. O mũndũ haha nĩ kũratuĩka nĩ agaĩirwo wĩra wake wa gũkanaruta mũthenya wa rũciũ. Timu ĩno
kuri muthenya wa Jumatatu Juni 16 mbere ya mirurungano ya muthenya wa kerire yari ya gukirira gikuo kia Albert Ojwang. Ino ni timu yagomanite mukawa-ini wa Sarova Pan Africa Hotel na mabangite gukorwo makibanga njagiri kana macimanite gukorwo makibanga njagiri iria igaikorwo igitharikira andu na maundu maya ni macokire kuonekana muthenya wa keri kiumia kihituku. Timu ino no kuratuika ni hari na gavana omwe tugudagweta hena MPs eri kuma gicigo-ini kia Mount Kenya, hena MPs eri kuma kule mwena wa Kisii na hena MP mutumia na akio imite gicigo kia Rift Valley. Mucemani uyu wa kubangira maundu maya mothe wari mukawa-ini ugudagweta wa kule Pan Africa na munene mucemanio waikaritwo thi mathaa meri mibango no yothe ikibangwo. No uyu kuratuika ni mucemanio ati kuratuika wekitwo hena rutha rwa andu aya area nene muno thirikari-ini. Uririkane thiini wa ngurubu ino ya kubanga hena gavana, no gavana ni arerwo tuwe munene. Hihi no wambiririe gwiciria ni andu ariku mangikorwo mari anene gukira gavana, tondu gavana thiini wa andu aya me haha rungu rwa aya area nene aya atandatu. Koguo gavana tuwe munene hena aria maragicoka gutuika ni wanene. Mucemanio ucio wa Pan Africa niguo wabangire njagiri iria njuru muno cikorwo igiethwo nigetha ikorwo igitharikira arurungani na aya ni arurungani kana wabangire arurungani aria mokite kuga borithi matiga kuraga andu na muthenya wa rucio maundu maya mothe kuratuika no magaikorwo magicokera. MP wa Tiatu witagwo William Kamket nyaruigite ndeto ino wega ate kuhitha na akahithurania ati njagiri iria iragera ngero guku Nairobi ati ciarehetwo ni Sakaja. Giki ni kiundu araritia kuiga njagiri ciabangitwo ni Sakaja na kuiga andu matiga kurira oro kaundu karia koneka gekanini ati muthenya wa rucio niguo maundu magaikorwo mabangitwo biu. Kamket nyaruigite ati rucio ni mararehe njagiri cia kuma kuria Pakot macirehe guku Nairobi nigetha itharikire andu na kuiga andu ni makona ruo matari mona na ni magaikorwo magitungio mbara teriga kuonekana. Ndumiriri ni iroiga ati ino miario ti miario ro uguo, uyu ni mubango tayari urikitie kubangwo. No ngathiti ino igika uthuthuria wayo nirahotete kuhithukia nginya ndumiriri cia WhatsApp niraingirite irari na kiundu gia kuingira na kuona ndumiriri cia WhatsApp kuria mibango ino yothe ikoretwo igibangirwo. Neno ni mibango ya ngero ndito muno iria igakorwo igibangwo kugerwo muthenya wa rucio guku Nairobi. Mibango ino tayari kuratuika ni miheanire mbeca na ngathiti ino rega ibangitwo with chilling precision ati ni ngero cia kumakania iria ibangitwo na ikabangwo nginya gatiritiri waigua ngero hihi ni nginya maundu ma njuragano. Mundu wa thiini muno maundu-ini maya mothe ni aretekera koiga nima ino ni mibango ikoretwo iho na koiga mibango ino ni bangitwo na koiga gavana na MP ndagweta atano. Omwe wao ni ahetwo wira wa ukana ruta nigetha mibango ino yothe coke gutuika ni yakinyanira. Grupu cia mibango ino cia ndagweta mibango ino ya njuragano na maundu maya mathariko na uitangi wa thakame ni grupu ciganona. No ngathiti ino rahotete kuona grupu inya cia WhatsApp. Grupu imwe ya WhatsApp iretwo 60-day work plan, iwe giretwo team Wandau, iwe ginayo iretwo team content nayo egetwo project deliver the plan. Members aria me thiini wa grupu ici cia maundu maya ma kubanga uitangi wa thakame na hihio na maundu ma njuragano amwe ni kuratuika ni ministers a githirikari angi ni magavana, kwina bloga, kwina PSs na kwina andu angi aria me uge na aria mena unene wa githirikari. Mundu umwe wi thiini wa maundu maya mothe ni arahithurania na koiga amwe ni mararia wega makoiga maundu maria mageka muthenya wa rucio. No amwe me thiini wa grupu ici ati matiraria no guthoma marathoma mibango ino yothe makirite. Ground work yothe rabangwo ni mundu wi thirikari ni mutaramu wa nenda uria witagwo digital strategist. Kuratuika uyu ni arabanga maundu maya mothe nayo execution kana ukinyaniria wa maundu maya mothe ati ino ni mibango etigeirwo mutumia giuteti witagwo Nera na ati ritwa riake hasa mutumia witagwo Antonera Kakuko. Uyu Nera ni mundu wa thiini muno wa kimakia UDA urikoragwo akika maundu ma ukinyaniria na ati muno akoragwo akihuthika na utheremia wa propaganda cia thirikari nenda-ini. Ngathiti ino ina maratathi mothe megie mutumia uyu nekona nginya ni arihagwo mushara wa ciringi 1,300. Nera uyu ndumiriri ni roiga ati ni mwakia wa miaki na wira uyu niguo akoragwo akiruta na ni uhigireire wira uyu wira wa gwakia miaki ni wira akoragwo akiruta na njira njega muno. Ni akoragwo mutongoria wa grupu kihiri cia WhatsApp na ici imwe ni grupu cia mibango ya ngui na maundu maya ma bara na maundu ta maya ndagweta ma uitangi wa thakame. Nero uyu ni kuratuika ati ni mwitigire muno tondu ati thengia wa mushara niwe operations money bag na njira nguhi ni mundu ukoragwo na mafeca ma mibango teno yothe ya nduma na niwe wihokeirwo ndeto ici ciothe cia ngui na maundu maya maharanio ni agitigiritwo ni undu wa kibeti
Heria koragwo ehokeirwo nera kurerwo ati gutiri undu atangi kana ni muhiu ati ginya arume ni makoragwo makimuona makainaina etigiritwo ginya ni arume. Ngathiti ino ni rumirire ndumiriri iria nera koragwo akirekereria nenda-ini na ni ndumiriri cia bara, ni ndumiriri cia mikana ya gikuo na maundu ma witangi wa thakame, na korwo ni mundu wa kawaida, mundu utaragitirwo ni andu aria me thirikari-ini, uyu ni mundu ungitindikitwo, ni mundu ungikorete thina-ini ni undu wa ndumiriri ta ici. Nowe nera ni agikaragwo agikia ndumiriri ta ici nenda-ini atari na kimako, ni kumenya ndangĩkorwo akĩhutĩka nĩ tondũ nĩ arangĩrĩtwo. Ndũmĩrĩri yake ya ica ikuhĩ nĩ arĩ oigĩte andũ arĩa mabangĩte kana agahithuria ũrĩa mabangĩte njũragano mũthenya wa rũciũ, na ageta arĩa magoka arũrũngani arĩa magoka rũciũ akameta marehemu watarajiwa, na tayari ũũ nĩ kuga nĩ mabangĩte gũkanoraga andũ mũthenya wa rũciũ. Ndũmĩrĩri ingĩ nĩ ĩroiga atĩ nera ũyũ kuratuika ni anengeretwo kana ona akahauthithia mamilioni ma mbeca, ni mbeca nacio tayari ni undu wa wira uyu muthuku na maundu maya ma mathakame ma muthenya wa rucio, na ati niwe wina kibeti kiria gigakorwo gikihuthika kuriha njangiri iria ibangitwo gukanaruta mawira maya mothe. Nero uyu marutaga wira haha kwa haha na mundu witagwo Peter Kamau na nenda-ini. Uyu ni aitaga The Don. Uyu The Don ni atuaga ati ni strategist wa maundu ma ICT, no utaramu wake hasa ndũĩkaine. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kwĩigĩrĩra ati ni mutaramu wa ICT. Uria kũĩkaine ni ati mundu uretwo The Don Kamau niwe wi gatagati-ini ka bangia maundu maya ma witangi wa thakame na njangiri iria bangitwo gukorwo ikiruta wira uyu. Niwe conduit, niwe wi gatagati-ini ka aria marabanga na aria magagĩkorwo makiruta wira ucio. Ona kiumia gĩthiru uyu witagwo The Don ni arandĩkĩte nenda-ini uhoro wa maundu maria njangiri iria ireketio cigeka, na maundu mamwe akoretwo akĩaria nĩma nĩ maundu macokire gwĩkĩka. Hena mutumia ũngĩ uretwo Elizabeth Waithira rimwe netagwo Liz wa Sakaja. Uyu kiumia gĩthiru niwe wabangĩte njangiri iria ciagĩrire ngero yothe ĩrĩa yonekanire gũkũ Nairobi, na njangiri ici imwe nĩ ciacokire kũhithũrania cikoiga ciahetwo wĩra nĩ Governor Johnson Sakaja. Ona gũtuĩka we Sakaja nĩ akoretwo agĩkana ndeto ici ciothe akoiga nĩ maheni. Mũndũ ũngĩ wĩ mĩbango-inĩ ĩno nĩ mũndũ wĩtagwo Calvin Okoth, nĩmwe nĩ etaga Gaucho, na Gaucho nĩwe rĩmwe wĩtaga Ghetto President. Gaucho mbere yarĩ mũregani, no rĩu nĩ atuĩkĩte mũteteri mũnene wa gĩthirikari. Ica ikuhĩ nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra andũ a rũrĩrĩ rũmwe arĩa areciria matirĩ mwena wa gĩthirikari. Ona nĩ akĩĩtaga Ghetto President. Ngathĩti ĩno roiga aikaraga kũrĩa mwena wa Thĩndĩgua, aikaraga Thĩndĩgua kuma hĩndĩ ĩrĩa agĩire mbeca tondũ rĩu ena mabeca maingĩ, na ndũmĩrĩri ĩroiga atĩ kũrĩa slums-inĩ kũrĩa arĩ na uge, rĩu uge wake nĩ wambĩrĩirie kũhwererekera, uge wake nĩ wambĩrĩirie gũthirĩrĩkĩra. Kũrĩa Kĩbera mũndũ ũrĩa ũhetwo wĩra wa gũcokanĩrĩria macangiri aretwo Swale Sonko. Njangiri cia Korogoco igacokanĩrĩrio nĩ mũndũ ũretwo Absalom Odhiambo, nĩ MCA wa gĩcigo gĩkĩ, na rĩmwe ũyũ Absalom MC ũyũ no etaga Matakwei. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩrahithũrania maũndũ marĩa mothe mabangĩtwo gũkanekĩka, maundu ma magigi, maundu ma witangi wa thakame na aria marabanga maundu macio mothe na mabangitwo wega muthenya wa rucio na makahithũranio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Gĩthi na mbere na ngathĩti ĩno thĩinĩ wa finance bill ya 2025 ĩrĩa rĩu rĩkĩtie kũhĩtũkio nĩ mbunge treasury nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩkĩte mwaka mũthiru, nĩ ĩretigĩrire kũrehe magoti meru. Nĩ ũkũririkana mwaka mũthiru marehete mũtongoro wa magoti, no nĩ kũratuĩka rĩu treasury nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra mũrurumũko wa mũingĩ rĩu nĩ macenjetie mũbango. No haha ngathĩti ĩno rĩga ndũkaheneke, ũyũ nĩ wara wa gĩthirikari, nĩ wara mwerũ. Rĩu ndũrĩũkaga gũtemanĩrio magoti mothe marĩa ũragathĩkwo thĩinĩ wa finance bill mwaka mũthiru. Magoti marĩa mothe ũragathĩkwo mokire mahithũranĩtio thĩinĩ wa finance bill, no rĩu nĩ kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩkoragwo kĩhithanĩtio. Magoti marĩhithanagio thĩinĩ wa amendments cia watho haha na harĩa, koguo magoti no ũrĩkoragwo ũkĩgathĩkĩrwo, no magoti maya wa metha thĩinĩ wa finance bill ũkamaga. Ũguo wathoma finance bill ũkona gũtirĩ magoti merũ marehetwo, no kumbe magoti maya nĩ kũnyaganio manyaganĩtio na marĩrehagwo kahora kahora, ikarehwo iria ici bao hithe cia watho, na magoti mothe magacoka gũtuĩka nĩ makinyanĩra. Thirikari nĩ amenyire andũ nĩ makoragwo macũthĩrĩirie mũno na makamũrĩka finance bill, na nĩkĩo yacokire gũcenjia mĩbango yayo. Nayo thirikari haha nĩ kuga yagĩire na wara, magoti matirĩrehagwo hau thĩinĩ wa finance bill, magoti mararehwo tũcere thĩinĩ wa mũnyagano wa icunjĩ itiganĩte cia watho, na magoti marĩa marĩgathĩkagwo magacoka ningĩ makanyaganio mwaka wĩ wothe. Koguo finance bill warora ndũrĩonaga magoti, no magoti marĩcokaga kũrehwo kahora. No na thirikari ĩgeretie kũhithania maũndũ maya megiĩ magoti, nĩ
kuri maundu mamwe maria yumirite thiini wa finance bill ya mwaka uyu tayari nĩ kumbukitie ati thirikari nĩ irenda gucenjia watho wa VAT na ũndũ ũyũ nĩ ũgũtũma indo imwe ta ndawa na indo iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa mĩgũnda indo cia ngirigaca ciahota gũkorwo ikĩgĩa goro. Kaũndũ karĩa thirikari ĩrarehete gega gũteithia andũ thaha nĩ kegie KRA nĩ kũratuĩkaga KRA nĩ gũkorwo ĩgĩkũmũrĩka nginya maratha-inĩ nĩ ĩrĩkorwo ĩkĩmũrĩka maũndũ maku mothe akaunti na mĩtambo yaku ya M-Pesa nĩgetha kũmenyekage mbeca iria ũramũkĩra. No kaũndũ kau nĩ karacokire gũteanĩrio thutha-inĩ mũtaratara-inĩ ta ũyũ wa finance bill. Mũtaratara ũyũ nĩ wĩkĩragwo kaũndũ ga gũtũma andũ meherie maitho maũndũ-inĩ marĩa ma bata, no kaũndũ kau nĩ gacokaga gũteo na hĩndĩ ĩno andũ kaũndũ gaka gateo andũ nĩ monaga nĩ mahotana. No kumbe gaka nĩ kaũndũ karekĩrĩtwo ga gũgũteithia thaha nĩgetha maũndũ marĩa thirikari ĩrenda gũtuĩka atĩ nĩ mekũhĩtũka maũndũ macio mahĩtũke na maũndũ macio makahĩtũka andũ magĩciragia ũndũ ũrĩa ũrarĩ wa bata nĩ wacoka gũtuĩka nĩ weherio. Kaũndũ gaka ge KRA gũtuĩka atĩ nĩ ragũcũthia no ko nĩ kaũndũ karekĩrĩtwo nĩgetha maũndũ marĩa mangĩ ma bata makorwo makĩhĩtũka thĩinĩ wa finance bill. Finance bill ya mwaka ũyũ ĩrenda kuongerera kĩgĩna gĩa thirikari na ciringi birioni 30, no nĩ ũkũririkana mwaka mũthiru thirikari ĩgĩte ĩrenda wongereri wa ciringi birioni 340. Haha nĩho harehetwo mũtaranda wa magoti na Gen Zs nĩo macokire gwakana na makiumũrũka barabara na maũndũ macio makĩrema. Ken Gĩcinga nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma kĩũchumi na akĩaroiga mwaka atĩ mũrigo mũnene wa atĩ mwaka ũyũ mũrigo mũnene wa magoti wĩkĩtio maũndũ-inĩ megiĩ biacara ndũrareherwo we wĩ mũndũ kĩũmbe. Magoti maingĩ marorereirio kũrĩ ahũri a biacara na haha ahũri a biacara nĩ megwĩkorwo mena ihinda iritũ mũno. No ũndũ ũmwe ũbatiĩ kũnyita haha nĩ atĩ icibaũ cia mwaka mũthiru cia finance bill iria andũ moimĩrĩte barabaraga kũregana nacio, icibaũ icio ciothe nĩ ciacokire gwĩkĩrĩrwo thutha-inĩ. No icibaũ ici ciarehirwo kahora ikĩhĩtũkio bunge, President William Ruto agĩciĩkĩra kĩara. Ũguo finance bill ĩrĩa Gen Z maregete mwaka mũhĩtũku nĩ yacokire gũkinyanĩrio na yakinyanĩirio kahora gĩcibaũ gwa gĩcibaũ. Maũndũ maya mahĩtũkĩirio kũrĩa bunge gũtarĩ na thigi nyingĩ, ona rita rĩrĩ kũratuĩka noguo kũrathiĩ. Magoti matinekĩrwo thĩinĩ wa finance bill, no o kawatho nĩ karĩnyitagwo gagacenjio, igoti rĩkarehwo na rĩrehagwo mũingĩ ũtekũmenya tondũ mũingĩ ũkoragwo ũcũthĩrĩirie finance bill. Na ateti makĩaria haha nĩ marĩhotaga kwaria, nĩ marĩkwĩraga nĩ tũgwĩcirĩtie mũno tũtinarehe magoti merũ, no nĩ maheni. Magoti maracemwo na makarehwo kahora thĩinĩ wa icibaũ itiganĩte cia kĩwatho. Na ngwamba gũtithia ngĩũka tũkorwo tũkĩrĩkia marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ndũgathiũre mũtambo nĩ tũracokereria ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno rauga aya nĩ acogeria na nĩ ambara, no nĩ tondũ me thirikari na nĩ aruna hakuhĩ ya President William Ruto gũtirĩ President William Ruto gũtirĩ kĩũria moragio nĩkĩo mararia o ũguo mekwenda ta makaria tabanga mũtwĩku. O rĩngĩ aya nĩ mathogete mũingĩ nĩ ũndũ wa mĩario ya mĩkana na mĩario ĩtarĩ na kĩharĩro makĩbanga maũndũ ma ũgeri wa ngero mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka ũmwe kana kĩririkano kĩa mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ya Gen Z moimĩrĩre barabara nĩ ũndũ wa kũregana na mũtaratara wa finance bill. Rĩu ateti aya amwe nĩ mehĩtĩte na makoiga nĩ makarehe macangiri na maroiga nĩ makarehe macangiri ma gũtabania ngero hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno ya mumo wa Gen Z. Ngathĩti na gatarĩria maũndũ maya mothe na koiga andũ me hakuhĩ mũno na President William Ruto ta David Idĩ aya nĩ marĩtie mĩario ya guoya mũno makiuga atĩ nĩ meharĩrĩirie ũrĩa yuthi magagĩkorwo makĩhũrwo marithathi. Ndĩ akĩandĩka nenda-inĩ cia X aroigĩte atĩ yuthi magagĩtiga mera aciari ao kwa heri mbere ya gũthiĩ maandamano. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania kwĩna mũbango wa njũragano. Ũrĩa ũngĩ warĩtie mĩario ta ĩno nĩ mũndũ wĩtagwo William Kamket, nĩ MP wa Ateti, ũrĩa ugĩte atĩ nĩ ararehe njangiri kuma mwena wa Pokot nĩgetha ciũke igere ngero gũkũ Nairobi. Aroiga andũ gũkũ Nairobi nĩ magagĩkorwo makĩona ruo materega kuona marehe njangiri ici cia kuma kũrĩa mwena wa Pokot. Ũngĩonaria mĩario ta ĩno ya ũcogeri wa mbara nĩ Silvana Sosoro, no makiugaga ũguo gũtarĩ na mũndũ wa kũmoria. Aya amwe rĩu nĩ maroiga atĩ ateti a mũng'ethanĩro nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩnyitwo, na Moses Wetangula akoiga atĩ mũbangi wa Gen Z ciothe nĩ Rigathĩ wa Gachagua mena Kalonzo Musyoka. Kimani wa Icũng'wa nĩ akĩroiga Gen Z gũtirĩ ũndũ ũngĩ menaguo tiga gũthogana kũgeria kwagagia thirikari. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kiumia gĩthiru borithi nĩ monekanire moimagarĩtie kana macũthĩtie oro ũguo hĩndĩ ĩrĩa njangiri ciekaga maũndũ me magigi gũtheca andũ na tũhiũ na gũtua matuka. Na borithi ona hĩndĩ ĩrĩa njangiri ciekaga maũndũ maya no gũkira makirĩte makoneka me ngari-inĩ marekereirie njangiri cikorwo igĩtawara. No rĩu borithi o acio marekereirie maũndũ maya makorwo magĩkĩka nĩ marutĩire ahũri a biacara mũkana makoiga atĩ ahũri a biacara matikanacarie andũ a kũriĩra biacara ciao. Maroiga gwĩka ũguo nĩ kuna watho, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩratarĩrio nĩ ngathĩti-inĩ ĩno ihinda-inĩ rĩu. Gen Zs nao mwena ũyũ ũngĩ nĩ maroiga no nginya makoimĩra barabara-inĩ gĩkĩririkano kĩa Gen Z aratao arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũthiru. Ndũmĩrĩri nenda-inĩ nĩ ciyũrĩtio cia mĩbango ya mũthenya wa rũciũ. Thirikari ĩroiga gũtirĩ mĩrũrũngano ĩgetĩkĩrio Gen Z
na maraiga no nginya magaikorwo makiumĩra nĩgetha maririkane aru nao arĩa marekirio nĩ marithathi ma borithi nĩ makoretwo na mĩcemanio gĩcicinga ya kũbangĩra maandamano maya ma mũthenya wa rũciũ nĩ matuka nao nĩ marutĩirwo ndũmĩrĩri makerwo atĩ magaikara me maitho nĩ marerwo atĩ njangiri iria ikomboretwo nĩ ibangĩte gũkanambĩrĩria ũici na matuka nĩ magatuo na mũno matuka maborwo ta nduka cia wendia mũnene ta iria citagwo supermarket maya maroka o hĩndĩ ya riboti ya Imuru nayo yonanĩtie atĩ andũ arĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩgera ngero na kũraga aingĩ arĩa moragĩtwo nĩ thirikari nĩ arũme riboti ĩno ĩronania atĩ harĩ andũ 10 arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano andũ 9 nĩ arũme na 87% ya arĩa makoretwo makĩnyitwo mĩgwate no arũme ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation OCS wa borithi ya Central Samson Talam na andũ angĩ 5 aya nĩ megũthitangwo na njũragano cia Albert Ojwang DPP wĩtagwo Renson Gonga nĩ etĩkĩrĩte thitango ici ikorwo igĩthiĩ na mbere aya othe nĩ mararũgamĩtio mbaũ-inĩ igoti inene rĩa kĩbĩra no matinetĩkĩrio makorwo magĩcokia thitango Ojwang nĩ ũkũririkana oragĩirwo Central Police Station ũtukũ wa June 7 na oragĩirwo thutha wa borithi kũmũnyita na kũmũruta kwao Homa Bay mamũrehe gũkũ Nyairobi no kũragwo oragĩirwo na ngerekia na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ rĩu ndeto nĩ rĩgatĩ abithaa gĩthirikari nĩ maragatoro nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa ũroneka wĩna Rigathĩ wa Gachagua Rigathĩ nĩ athiĩte na mbere na kũgĩa na hinya na kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩirie kwagagia na kwagithia arĩa me thirikari-inĩ toro Gachagua gwatuĩkĩte atĩ nĩ egũthira thutha wa kiumia kĩmwe thutha wa kũhagũrwo no mathabu macio nĩ maroneka marĩ moru biũ tondũ Gachagua handũ ha gũthira nĩ kũhinya agetĩkĩrĩka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kĩrĩ gĩothe no mũno nĩ ambĩrĩirie kũgĩa na aruna na akambia gwĩtĩkĩrĩka nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya arĩa me thirikari-inĩ nĩ mambĩrĩirie kwagaga nĩ kuona mũng'ethanĩro ndũgakorwo wĩ kaũndũ ga gũikio kandũ oro ũguo nĩ marecira mũng'ethanĩro nĩ ũgakorwo wĩna hinya na makambĩrĩria kuona gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩ gĩthurano gĩakorwo gĩkĩritũ rĩu nginya andũ athĩinĩ mũno thĩinĩ wa mũngano wa Kenya Kwanza nĩ mambĩrĩirie kũmaka na nĩ kũratuĩka rĩu nĩ matigĩte kũmaka nĩ ũndũ wa kũhotwo rĩu nĩ mambĩrĩirie kũmaka nĩ ũndũ wa Gachagua kũngĩgakinya atĩ Gachagua nĩ agakorwo thirikari-inĩ nao marĩ nja ndeto nĩ rĩgatĩ abithaa gĩthirikari mena guoya wa tete wa kũrĩa na magego na guoya ũrĩa wa kũinaina nĩ gwĩciria ũrĩa Gachagua angĩmeka thirikari nĩ meja na nĩ maroiga atĩ Gachagua hena ũhoteku nĩ agakorwo akiumbũria macira ma ngũkumio na kĩũndũ gĩa kwenda kwĩrĩhĩria Oscar Sudi nĩ oigĩte ũguo atekũhitha Sudi aroiga atĩ nĩ areciria Gachagua no amohe permanent atĩ no amohe gĩa biũ na gũkĩrĩ ũguo Sudi nĩ aroiga no nginya mahotane gĩthurano gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027 na no nginya mahotane nĩgetha metheme ũgwati ũrĩa marona no marehithĩrio nĩ Gachagua Sudi nĩ aroretio kĩũria nĩ andĩki a ngathĩti ĩno arorio no muoho hatarĩ na mahĩtia aroiga andũ arĩa me haha we ndũmoĩ aya nĩ andũ matarĩ itherũ nĩ andũ mangĩtuoha mũtaramu wa gĩsiasa wĩtagwo Festus Wangwe nĩ aroiga atĩ kambĩ cierĩ nĩ iretigĩrana no andũ arĩa mena guoya mũno nĩ ũndũ wa gwĩciria atĩ Gachagua no aingĩre thirikari-inĩ menja nĩ arĩa thaa ici ũguo me thirikari-inĩ kũratuĩka aya nĩ marakoma magokĩra mahahũkĩte makiugaga macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ũguo nĩguo kũrĩ ndĩmoinĩre rũciũ na ndĩmoinĩre oke ndĩmoinĩre nginya mwaka ũkĩte tondũ gũtirĩ ũhana take rĩbara-inĩtwo Jeff Monga rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ngũmũinĩra rwĩmbo rũgwĩtĩtio nĩ kahana wa mbagũrĩ karibu sana getwo gatonye wa Pogwe man na niĩ ngetwo coconut jamba kara ũnengere mwenjerere kwarete coconut kwagĩte mũno na kwanyu gwĩ thayũ na gwitũ gwĩ thayũ andũ othe manahũka wega othe tiga mama ũmwe itoĩ tondũ iranga nĩ akurire kanyamũ kega nĩ ahea ndeto nyingĩ no ũratũmire menye hiti ndĩngĩkĩra rũĩ kana maĩ tacamĩte no makesame ndĩgakorwo ĩratiga thubu nĩ ũragia ndathi atĩa rĩu harĩa ri na toko nĩ thubu ũyũ najigua hiti nĩ ngoroku mũno hiti nĩ ngoroku nĩ ũkenda kũnyita hiti ũrĩa mũndũ ekaga ũthĩnjaga mbũri thakame na tatharĩ ũgaitĩrĩria kagoto ĩgũkaĩrĩte yũkaĩmeretie kagoto rĩu hana kanyũngũ karĩa gakoroga gakaihũra nda karemwo gũthiĩ ũkamiuma thutha ta foreman ĩyo ndĩthiĩ handũ ũkamĩkorwo hau ĩtakĩgĩthiĩ kĩhana kekorogeirwo nĩ makaga mũno ndona hiti ĩkĩongithia karigwo twana tũtũ tũtigecirie ĩno nĩ nuku bethe tũrĩe mũkamo tũrĩe mũkamo
kuongithia nĩ risk. Agĩwecaririo mũnyonyi. Ngwĩciona kana rĩngĩ kamaga ĩkaiga iria handũ tũgathi tũkanyua. Nĩ tũkaga. Ngamenya Ngai nĩ wa magegania. Atĩ kau nĩ kahiti. Karongithio mũkamona nĩ wa nyama. Rauma nyama ĩrauma iria. Mũkamo ũcio nĩ wa nyama gatirarĩa. Nĩ magegania ma Ngai nĩ maingĩ. Nĩ maingĩ. Okay, ndakĩkenio nĩ mama wanyu. Ira nĩ twathĩrĩrĩka. Gũthĩrĩrĩka nĩ kuga atĩa? Rwĩmbo ira. Nĩ atũnengereria nĩ kĩgoco aratũnengagĩrĩria. Hakuhĩ ithaa. Na tũrakena mũno. Na nĩ rwĩmbo no ruo tũtũkatigĩrwo. Mawĩra maya mangĩ mothe kũrĩa twakinya kũrĩa matu-inĩ ona gũtangatha gũtigakorwo gwĩkuo. No kũina tũkainaga. Koguo andũ arĩa magakorwo me wĩra rĩ. Andũ arĩa magakorwo me wĩra nĩ aini. Atheri. Aini wĩra wao ndũgathira. Actually kũrĩa nĩ promotion. Ithuĩ. We ndirona ũkĩhota kũina. No njiguaga nĩ kũrĩ andũ magathiĩ kũhurũka na angĩ kũina. Nĩ ithuothe tũkaina. Ithuothe. Ona Ngai nĩ agĩrĩirwo atũhe ta thikũ tũkaina tũhurũkĩte. Ngai atũhe mbaci thikũ naite twĩrute tondũ no imagine ũkĩiganio na mũndũ ta Kĩgia. No menye rĩu kũrĩa ti merĩ na kuna nĩ ta ngiri naite na kuna. Rwĩmbo rwa mĩndĩ na mĩndĩ. Tondũ nĩ tene. Nĩ kũrũthĩa. Kũrĩa no kũina tu. No rĩu ũmenye gũkĩrĩ andũ. Na gũkĩinia thũmbĩ. Na kũinia thũmbĩ. Gatonya menye ndũkanariganĩrwo wĩkĩre ta headphone. Regeria gũthoma magathĩti. Na mũndũ agathondekerwo gathũmbĩ. Ndarikana gũkũ nĩ kũrĩ mũthuri wĩtagwo gathũmbĩ. Reke tuge mũndũ agathondekerwo thũmbĩ kũringana na shape ya mũtwe na mũigana wa mũtwe wake. Ta rĩu na ngonia gucucia headphone ta mbocori. Rĩu agathondekerwo thũmbĩ hana ũguo. Nĩgetha ndĩgakĩgwe. Na itikaiyanwo. Ĩkĩgwa nĩ ũru mũno. Na itikaiyanwo. Kũrĩa gũtikaingĩra mĩici. Tondũ ta rwagakorwo nja. Rũa ti mũici. No rĩu kũrĩ andũ makahingĩrĩrio nja. Ingĩyũrĩkĩrwo nĩ ũmwe wa aini. Akĩrĩ mbathi ya mĩhang'o. Ĩigua rũgiri-inĩ akiuga Gatonye. Akorio nĩ athuri arĩa 24. Agĩka atĩa gũkũ? Ũrĩa ndigakorwo gũkũ nĩguo ũraiga. Ũgĩka atĩa? Tũkaigatwo andũ aingĩ. We nĩwe ũkaigatwo wĩ ika. Ithuĩ twĩna rũa tũgakorwo hau. Rũa ũrĩa ageka nĩ agakanio ndakaine rwĩmbo rũrĩa rwake rwĩtagwo he kamwe. No mũhaka ariganĩrwo. Na themba mageretie kũnyua cai wa Solomon. Na tũhiki tũrĩa 300.